Ĩĩ mwathani agocwo. Mwathani akumio Jesu. Rĩngĩ mwathani atũhe nĩgetha tũke na korwo gĩthomo kĩa mbere nĩ gĩathira nĩ tũgĩe na gĩa kerĩ. Ndĩgwete njuge njĩtagwo Mwangi kanitha wa Wanja. Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega na akahe thayũ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Amen. Ti rũcinĩ nĩ mathaa ma mĩaraho. Tugaga rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũingĩra gĩkĩ gitũ gĩa mathaa ma thaa mũgwanja. Ũtiririkanaga nĩ mĩaraho. Ĩĩ ndirikanaga. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na mbere. Tũhoe mwathani tũgũcokeria ngatho na mũhera mwathani mwega tondũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũrathima na gũtũhe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Tũgagũcokeria ngatho tondũ nĩ kĩheo kĩnene. Tũĩ nĩ andũ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no matinawona, no ithuĩ tuonete ti kwagĩrĩra no no gũtwenda ũtwendete na wendo waku wa magegania. Rĩu nĩ tũgũkwenda mwathani mwega ũtũtongorie na ũtũteithie tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ĩno ũkorwo hamwe na ithuĩ, twĩke hinya na ũteithio. Ona rĩu mwathani mwega ona tũgĩthiĩ kũigua mũgambo waku na kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũtũteithia na gĩa gũtũrathima nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Twahoya nĩ tondũ wa nginya andũ arĩa maratwĩrorera me kũrĩa mĩciĩ-inĩ, twahoya Jehova Ngai nĩ tondũ wao marathime na ũmeke wega, na makinyĩrie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩnene, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Twagũcokeria ngatho twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa Jesu Kristo twatũcokia ngatho. Amen. Amen. Ĩĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũina, hingũre na ũndũ wa kũina rwĩmbo rũmwe haha. Inagwo he maguta tawa-inĩ njakanage, rwĩmbo namba 29 cia kũinĩra Ngai. 209. 29. 29. Ici njerũ. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, nĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage. Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe wendo ngoro-inĩ ndahoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage. Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, Hosana, inai Hosana, Hosana mũthamaki wa thamaki. Inai Hosana, inai Hosana, Hosana mũthamaki. Egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, egĩkeno ngoro-inĩ ndahoya, egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, ngũgocage nginya gũkĩe. Inai Hosana, inai Hosana, Hosana mũthamaki wa thamaki. Inai Hosana, inai Hosana, Hosana mũthamaki. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tũkũrutĩrwo rwĩmbo rũmwe rũngĩ rũmwe rwa kĩroho tũine, rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho tũine nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ hau hangĩ. Na cia kĩroho haha ndiũĩ kana andũ makĩrĩ nacio. Cũthĩrĩrie. Heo rũmwe hau. Namba cigana? Namba cigana? Huh? 4:30. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩa baba nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngota nĩcikare ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkeniei. Kĩrathimo gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩtie gũkorwo marĩ muoyo, no matirĩ muoyo. Na rĩu ona mbara ta icio irathiĩ na kũrĩa na mbere, ũkaigua arĩa nĩ mararigĩria, nĩ mararũa. Ũhoro ũcio wothe, arĩa me kũu tio mangĩenderwo, tondũ raia ndwendaga mbara ĩrũo. No rĩu anene marehanĩra thĩna, mbara yakora ĩkoraga andũ arĩa ona matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ona ciana ikuaga itoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũkũigua gwĩ kũndũ ona nĩ kũhinge, gũtirĩ irio, gũtirĩ maĩ, na maũndũ maingĩ. Rĩu kwaga indo icio ciothe ona ũgitĩri gũtikoragwo, tondũ thũ nayo nĩ ĩkire atĩa, nĩ ĩingĩrire. Na maũndũ macio na ithuĩ manatũkora, tũgacemania kwĩ maũndũ, ona twĩ kũrĩa ithuĩ twanacemania na maũndũ, ũkaigua gwĩ kũndũ kũgĩire thĩna, na rĩmwe thĩna ũcio no ũgeka atĩa, ũgatũkora o kũrĩa tũrĩ. Nĩ tondũ twanagĩkora mbara cia kĩkabira, na ũcio no thĩna, ũgakoraga ũrakoma nĩ ũthikĩrĩirie ng'ombe, nĩ ũrakoma nĩ ũrathikĩrĩria nja kana kwĩ mũndũ ũngĩũka gũcina, kana nĩ atĩa kũraikara. Na wĩikaire ũguo rĩ, bado no ũrathikĩrĩria nao arĩa angĩ ciana kũrĩa irĩ nakuo, kana no kũ kana no kwega. Nĩwona rĩu, rĩu maũndũ macio, ũhoro wa mbara kana ũhoro wa mathĩna magĩũka, magithagia andũ thayũ. Rĩrĩa Jesũ augaga niĩ nĩ niĩ kĩhumo gĩa thayũ, thayũ wĩ bata mũno, tondũ thayũ ndũgũrĩkaga, no Jesũ ũrehaga, tondũ ũcio nĩwe kĩhumo gĩa thayũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũrauga nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai nĩ gũtũhe, ona twaga maũndũ marĩa hihi tũtanyĩte kana marĩa twanatanya gũkinyĩra na makaga. Rĩrĩa tũikarĩte ũguo na mũndũ akaigua gwake nĩ kwega na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ ahotire nginya gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gĩtangĩoneka o ũguo handũ hangĩ, tondũ nake mũnene wa thayũ nĩwe tũgĩũkire kũgoca. Mwathani agocwo. Tũkwenda kũhoera mũhunjia nĩgetha arehe kiugo kĩa Ngai, nĩgetha Ngai nake atũrathime. Oh, ndĩraririkanio mwene gĩtĩ wa gĩthomo agĩũke anyite andũ ũgeni. Ĩĩ, nĩteng'erire. Karibu. Ndũgagĩtũme tũingatwo. Angĩ moigaga nĩ agima, na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ. Na aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Mwathani nĩanjĩkĩte wega, kĩrima kĩnene tũrĩ na inyuĩ, atuĩkĩte mũhonokia wa ngoro yakwa, na Mwathani nĩ mwega, no njuge nĩanjĩkire wega, anyonia mahoya, na nĩaheire kĩheo gĩa kuuga ũira wakwa, na ngauga ndĩ na Jesũ. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ ona gũkũ thĩinĩ wa Amerika ĩno ĩragwo nĩ njega, maũndũ nĩ maingĩ, no no twĩkire ta Joshua, thura ti mothe mwega, thura ti mothe maku, nĩ marĩa marĩ maku ũkuoya nĩgetha ũhote gũikarania na Jesũ ũcio wakuonirie kũhoya. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ndĩraciragia ũhoro wa Nuhu hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikarĩte ndĩrona roho wa Ngai ũrĩa twerirwo tũtingĩtigwo ũguo tũgĩtigwo na mũteithia nake nĩwe roho wa Ngai. Nĩ na akiuga gũtigathiĩ handũ andũ maikare Jerusalem meterere roho ũcio nĩgetha magĩe na hinya tondũ nĩ megũkorana na maũndũ. Angĩ nĩ tũkĩonaga ũrĩa makorirwo na kuohwo na kĩ, no matietigagĩra mũndũ ũkoragwo athiĩte ningĩ kũhunjia. Arĩa angĩ magakorwo na thĩna mũingĩ, na mũndũ ona okorwo ndahĩtagia njĩra nĩ amenyaga kũrĩa arĩa angĩ marĩ, agathiĩ kũringaringa mũrango. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Gwaku mũciĩ nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Acio wĩ nao maheaga kĩ rĩrĩa wetĩkirie? Arata aku maheaga kĩ rĩrĩa wetĩkirie? Na Nuhu erirwo rĩu nĩ ihinda nĩ rĩakinya andũ nĩ marĩa mothe na nĩngũnina nginya nyamũ. Roho ũcio nĩguo warutire wĩra na Ngai na Nuhu. Akĩrwo ũkĩra, akĩra wĩra. Agĩũkĩra ndakararirie na nĩetaga andũ na athoni ake na andũ ao na angĩ maciaranĩirwo no monaga no ũrimũ ũrĩa tuonagwo naguo tũkiuma mũndũ gwake agoka gũikara haha atĩ atĩ athiĩ kanitha. Wathi kanitha hĩndĩ yambĩrĩirio nĩ arĩa makuire tene na ndokaga. Ndokaga. Inyuĩ no kũhenio mũhenagio na arĩa mabatithanĩtie amwe magacoka na thutha magathiĩ kwa ngoima na kĩrĩa kĩngĩ na makaneo mũthĩgi na mũndũ akahoya nĩ tondũ nĩ athirĩirwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. Nĩ gĩthirĩte na Nuhu gĩake gĩtiathirire. Erirwo atĩrĩrĩ, thabina yarĩka ũingĩre harĩ andũ ũmere maingĩre, gũtirĩ rĩu gũthura tondũ andũ nĩ akwa. Hĩndĩ ĩrĩa twombirwo tũkĩhuhĩrwo mĩrukĩ ĩyo nĩ ya Ngai, ĩĩ nĩ yake na andũ othe nĩ ake. Makĩmwĩra nawe Nuhu nĩwe na metĩtwo oro tene make makĩrega na hĩndĩ ĩyo ningĩ makĩrega na nĩ ararĩrĩra andũ ao, nĩ ararĩrĩra athoni ao, nĩ ararĩrĩra arata nĩ makĩrega. No we akĩoya na andũ ake akĩingĩra thabina akĩrwo coka o gĩthaka ũgĩre nyamũ igĩrĩ ya nga na njamba. Niĩ ndirikana ũhoro wa njogu. Nĩkĩ gĩatũmaga roho ũcio ageta we nawe mũingĩre ĩno na nĩ akĩte tũgunyũ twacio. Ona andũ mangĩkĩaga gwĩtĩkia mũndũ matingĩagĩtĩkirie nyamũ ici irarĩrio nĩ mũndũ na igoka kũingĩra. Ĩ irathiĩ kũ? Na ingĩ itirahũra Nuhu. Na nĩ kamũgambo roho ũcio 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 rĩraigua kwarĩria mũrũmagĩrĩre ĩkĩingĩra. Ĩ tũnyamũ tũrĩa tũnini natuo nĩ twatigagĩra hihi nyamũ ici na ingĩ iria ciĩtagwo munyi ĩrĩa ĩrũya haha mbere na ingĩ iria twaiga ndaihu mũno ona ingĩ cia gwĩtigĩrwo ta ici ciĩtagwo mĩrũthi igĩrĩ igĩrĩ. Roho ũcio akerwo nĩ Ngai ũthiĩ wĩre nyamũ cingĩre na ikaingĩra. Ona ũngĩkĩaga gwĩtĩkia nĩ andũ na ahunjia na arĩa mekĩrĩte karari, ndũgĩtĩkie nĩ mũgambo. Ĩyo ũrarĩria andũ na ũkarĩrio nyamũ na ikaigua ũrĩa Ngai arauga na ũgathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Karibuni katika neno la Bwana. Ũkai tũcigue ciugo icio, icio nĩcio igatũkinyia igũrũ na tũkone Ngai ũcio. Ĩ ũcio ugaga nyamũ cingĩre ikaingĩra. Ĩ igĩrĩ igĩrĩ tondũ nĩ akũnina na nĩ aninire, ndarĩ itherũ nĩ aninire na no agatũcina, ndarĩ itherũ nĩ agacina andũ. Ĩ marema no tũkahĩa. Mwathani agocwo. Utukufu, haleluya. Sifa za Bwana Kondoo. Damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Haleluya. Rwĩmbo namba 98 rwa kĩroho. Yesu arĩkia kwambwo atũmwo 11 gũtirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũrũ ambirwo ainie nĩ mũthamaki Nero, bũrũri ũciambĩirwo ũkĩenyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Endere oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Endere oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arugirwo ona arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, akuĩrire Efeso akiugage endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, agĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, akĩrathwo na mĩguĩ, akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simoni Serote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Mathia ahũrirwo na mahiga na akĩambwo, atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Petero ambirwo inie nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara. Arutwo momĩrĩirie nĩgetha matũrute atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũtharaba ndũkoragwo wĩ wa kĩndũ kĩngĩ, ũkoragwo wĩ nĩ mathĩna. Mũtharaba ti kĩndũ gĩa gũkenerwo, no mũtharaba nĩguo twatũmire nginya tũkagĩa na muoyo. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauga ihenya rĩa kĩroho thĩinĩ wa tha cia Ngai. Na tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo, nĩrĩo tũkwambĩrĩria narĩo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Atũmwo tũgũthoma Atũmwo 20 na mũhari wa 22 nginya 24, na tũcoke tũthome Atũmwo 9 na mũhari wa 16. Tũgũthoma Atũmwo 9, Atũmwo 20 mũhari wa 22 nginya 24. No tũgũthoma. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndathiĩ Jerusalemu ngĩiguaga ta ndĩ muohe ngoro-inĩ yakwa, na ndikũmenya maũndũ marĩa makangora ndĩ kũu. Tiga atĩrĩ, Atĩ atĩ matũũra-inĩ marĩa mothe thiaga rĩ, Roho Mũtheru nĩanyonagia atĩ ũhoro wa kuohwo na wa kũnyarirwo nĩguo ũnjetereire. No rĩrĩ, atĩ niĩ atĩ atĩ niĩ mwene ndũre muoyo, ti atĩ niĩ mwene ndũre muoyo, ndikuona tarĩ bata. Ingĩhota gũkinya gũkinyia njĩra gĩturi ĩrĩa ndonirio thiagĩre na hote kũhingia ũtungatĩri ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani Jesu, nĩguo na nĩguo wa kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai ndĩ mũira waguo. Tũcoke tũthiĩ o atũmwo ĩyo 9 tũthome kamwari ga 16, kuma kamwari ga 16. Tondũ nĩ ngũmuonia ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa itarĩ hingo. Reke twambĩrĩrie kamwari ga 15 nĩgetha tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nowe Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, no wĩthiĩre nowe Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, no wĩthiĩre, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩwe kĩndũ kĩrĩa ndĩthurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, ona athamaki, ona ciana cia Isiraeli, tondũ nĩ ngũmuonia ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa atarĩ hingo atakanyamarĩka namo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Mwathani Jesu aheo goci. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Mwathani, ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria, nĩ ndakũhoya Baba witũ ũhũthĩre na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Mwathani. Namo maũndũ marĩa mothe mangĩtũma matũ maitũ mage gũkũigua Ngai, maũndũ marĩa mangĩũka kũhĩta kiugo gĩaku mbere, nĩmo twakania na twamaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrakũhoya Mwathani ũtwĩke maũndũ mega, tũrakũhoya ũtũririkane Ngai, na nĩgetha ona tũkĩigua kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũthathaũrania maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ etirie maratathi, nĩ tũĩ ithuothe atĩ Paũlũ arĩ Saũlũ na arĩ mũnyariri wa kanitha. Na rĩrĩa athiaga Dameski ndathiaga gwĩka wega, na agĩcemania na mũgambo wa Mwathani Jesu, na agĩtonya itũũra-inĩ tondũ nĩ ahitumanirio maitho. Nake mũndũ ũgwĩtwo Anania akĩrwo athiĩ akamũigĩrĩre moko nĩgetha maitho macoke kuona rĩngĩ. Anania akĩũria Mwathani wa kĩndũma, na mũndũ ũcio nĩ tũiguĩte ngumo ya ũrĩa oragĩte andũ aku, ona rĩu gũkũ okĩte na marũa na nĩgetha oke anyite andũ akĩmatwaraga thĩinĩ. No Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ kũmũthura ndĩmũthurĩte nĩgetha atwaranĩre ndeto ciothe iria ciakwa, ahunjĩrie andũ a ndũrĩrĩ, ona nginya ahunjĩrie anene athamaki, ona nginya ahunjĩrie ona nginya andũ a Isiraeli. Na mahinda macio nĩ tũkuona atĩ ĩyo rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ yahĩtũkire. Ũrĩa kiugo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ma na nĩ cia gũtũũra. Na nĩkĩo ihenya rĩrĩ tũrathiĩ, ihenya rĩrĩ tũrathiĩ tũtirathiĩ tondũ nĩ tũĩ mũno, no ihenya rĩrĩ tũrathiĩ, tũrathiĩ nĩ tondũ nĩ rĩambĩrĩirio nĩ Mwathani, na nĩ Paũlũ akĩaria ũhoro warĩo atĩ nĩ ihenya-inĩ arĩ. Na rĩu rĩ, maũndũ maya Paũlũ onetio, korwo nĩ tawe kana taniĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, wambĩrĩria kwĩrwo maũndũ marĩa ũkona no uge ai aca. O kũrĩa athiĩ, nĩ mũraririkana ona mũndũ akoya mũcibi, mũnabii akoya mũcibi akeyoha akoiga atĩ na mwene mũcibi ũyũ akinya Jerusalemu arĩohwo oro ũũ. Rĩu rĩ, korwo nĩ taniĩ na mwĩrĩ wakwa na meciria makwa ingiuga atĩ ndigũgĩthiĩ. Ona andũ arĩa angĩ nĩ mamũthaithaga magakĩmwĩra Paũlũ tiga gũthiĩ. Na no ũkiuge atĩ ona andũ matirakĩnjĩra ndige gũthiĩ. Ndathiĩ gũkĩikia thĩna-inĩ ngĩonaga. No Paũlũ nĩ amenyete ũrĩa erirwo kuma mũthenya ũrĩa macemanirie na Ngai. Akĩrwo gũthiĩ nĩ egũthiĩ kũhunjia, no mathĩna no arĩcemania namo. Na agĩtarĩrio nĩ maũndũ maingĩ, nĩ mathĩna maingĩ marĩa arĩona nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na rĩu rĩ, mahinda marĩa tũgũthiĩ na mbere Atĩ thutha wa hau 40 ho tũrakĩrwo, erirwo wathiĩ nĩ ũkuohwo nĩ roho wa Ngai wamwĩra ũguo. Na ihenya rĩrĩa twĩnarĩo rĩa kĩroho, mahenya ma gũkũ thĩ mathiagwo namo, nĩguo kiugo kĩrauga. Tũngĩthoma, reke twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 14. Ibuku rĩa Roma 14. Na tũgũthoma kuma kamũhari ga 17. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ wa ũthingu na wa thayũ ona wa gĩkeno iria ciumanaga kwĩ Roho Mũtheru. Nake ũrĩa ũtungatagĩra Kristo na njĩra icio nĩakenagĩrwo nĩ Ngai oena ona akonagwo arĩ mwega nĩ ũndũ nĩ andũ. Hakĩrĩ ũguo, nĩtũrũmagĩrĩrei maũndũ marĩa marehaga thayũ ona marĩa mangĩtũma tuona tuongererwo hinya. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ti kũrĩa kana kũnyua, no nĩ ũtheru na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Koguo rĩ, rũgendo-inĩ rũrũ tũrathiĩ rĩ, tũtirĩkenaga tondũ maũndũ nĩ mega, tũtirĩkenaga tondũ marĩa tũrathiĩ tũrakora nĩ maratũteithia, no tũrĩkenaga nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ thĩinĩ witũ. Ũthamaki wa Ngai ndũngĩhota kũhutio nĩ maũndũ maya matũrigicĩirie. Maũndũ macio tũrĩthiaga tũkĩmonaga tondũ twĩ thĩ ĩno, maũndũ macio no marĩtũkoraga tondũ tũrĩ andũ, no kĩrĩa ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Roho Mũtheru ũrĩa watũmirwo oke atũrage thĩinĩ witũ na atuonagĩrĩrie njĩra, ũcio nĩwe, tondũ nĩ tondũ nĩ mũtheru, ũtheru wa Ngai na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩu kĩrehagwo nĩ Roho Mũtheru nĩcio irĩtũmaga rũgendo rũrũ tũrathiĩ tũhote gũthiĩ. Rĩrĩa andũ marateng'era ihenya rĩa gũkũ thĩ, maũndũ macio marĩa monagwo, gũtirĩ mũndũ ũheagwo thũmbĩ atambĩte kũhotana. Githĩ tũtiũĩ ũguo? Na rĩu rĩ, atĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũrathiĩ rĩ, kĩa mũhuro wa riũa rĩ, andũ mateng'eraga makaheo nyamũ, kĩndũ kĩrĩcoka gũtuĩka gĩa gũthira. Mũndũ arĩcoka aheo kĩndũ na nĩ kĩndũ gĩa gũthira, nĩ kĩndũ gĩtekũmũteithia. No ũrĩa tũthiaga wa kĩroho rĩ, ũcio ũrĩ wa gũtũra tene na tene rĩ, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũrahĩtahĩtana rĩ, arĩ na arĩa ithe witũ, ti kĩa maũndũ, ti kĩa maũndũ ma mũhuro wa riũa, ti ta gĩa maũndũ kĩa maũndũ ma mũhuro wa riũa wonagwo no wĩna ihenya kũrĩ ũrĩa ũngĩ. No kĩroho gĩtirabatarania kũmenyeka ihenya rĩrĩa wĩnarĩo, gũtiramakania mũthiĩre. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mũthiĩre wa marathoni. Marathoni nĩ nĩ ihenya rĩrĩa rĩa kũguthũka. Nĩ ihenya rĩu rĩa marathoni rĩa gũtũma mũndũ akorwo akĩona ũthingu wa Ngai kana wĩhokeku wa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai ũkawona na gĩkeno. Na nĩkĩo twerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans atĩ ũthamaki ũcio wa Ngai rĩ, ti kũrĩa na kũnyua, no nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhithĩtwo thĩinĩ witũ wa kũrehe thayũ. Koguo rĩ, no tũkenage ona andũ arĩa angĩ matarakena. Ũrĩkenaga na andũ arĩa angĩ mategũkena. We ũrĩkenaga, ũrĩhanaga andũ marĩonaga ta wĩ mũkĩgu tondũ ũthekaga nginya rĩrĩa gũtarathekwo, no nĩ tondũ mwene thayũ e thĩinĩ waku na nĩ aragwĩkĩra thayũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgũthiĩ ihenya rĩrĩ rĩa kĩroho, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũrathiĩ nakĩo, kĩ maũndũ gĩkũbatario nĩmo ithuĩ twĩke na nĩgetha tũhote kũhĩtahĩtana. Na wa mbere rĩ, nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mwandĩki wa Thaburi thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, rĩa Korinitho rĩ, Thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 9 na mũhari wa 24 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanagĩra kĩharo-inĩ mateng'eraga othe na no mũndũ ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo. Inyuĩ rĩ, gĩteng'erei na mũteng'erere ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kũhĩtahĩtano wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyagĩrĩra kwĩhĩta maũndũ-inĩ mothe. Acio rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho iria irĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ tũhĩtahĩtanaga nĩguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndĩteng'eraga ta arĩ kwagaga, nditeng'eraga ta arĩ kwagaga ndĩragaga, na ngĩhũrana rĩ, ndiikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho. No nĩ gũtuĩka nduĩkaga mwĩrĩ wakwa, nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ndĩũhatĩrĩrie, ngatũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa, gũtuĩke gũtikae gũtuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjanĩria andũ angĩ ũhoro ũrĩa andũ angĩ rĩ, ndakũhunjĩria andũ angĩ rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Paũlũ akĩaria ũndũ wa mbere wa kũmenya ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ atĩ andũ nĩ mateng'eraga marĩa aingĩ me kĩharo, no no ũmwe wĩgwatagĩra igai. No ũguo ti kuga atĩ ithuĩ rĩu tũrĩ a mũhuro wa twĩ gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa twĩ nakĩo kĩa muoyo wa tene na tene rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkerwo atĩ ndũkũheo tondũ he mũndũ ũngĩ wakinya. Nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, tũhĩtahĩtane ithuothe, mwathani arogocwo. Koguo ithuothe twateng'era na mũteng'erere ũrĩa wothe ũrendekana rĩ, ithuothe tũgakorwo twĩ namba ĩmwe, na koguo no tũkaheo kĩrĩa kĩrabatarania. Na rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũndũ ũhana ta ihenya rĩrĩ, mũtũrĩre wa mũkristiano ũhana ta ateng'eri aya marateng'era, nĩ ũkũbatara o mũndũ akorwo na self discipline. Self discipline ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Gũtuka mwĩrĩ waku kana we gwĩka maũndũ ũmenyereire. No nginya ũtuke mwĩrĩ waku, no nginya wĩkĩrĩre kĩo, no mũhaka gũteng'era gwaku ũteng'ere na ũteng'ere na mwĩhoko, ũkorwo wĩna mwĩhoko kana na ũmĩrĩru cia confidence, ndiũĩ kana nĩ ũmĩrĩru, ũkorwo ũkindĩrĩkĩte wega, wĩna mwĩhoko na ũmĩrĩru, na nĩgetha ithuothe tũgacoka gũkinya kabathi kamũgathitari gaka rĩ, gatiroiga gatirenda kuga atĩ nĩ mũndũ ũmwe tu ũgakinya kana akaheo kĩheo. Ũrĩa mũndũ ũyũ arenda gũtũruta nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũteng'ere tũkĩmenyaga tũrĩ ahotani. Mwathani arogocwo. O mũndũ ateng'ere akĩmenyaga nĩ mũhotani, na nĩkĩo rĩu angĩkorwo nĩ tũkũhotana rĩ, no nginya twambĩrĩrie kũrora tuoiga atĩ angĩkorwo Paũlũ nĩ atoririe, ona niĩ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngatoria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 kuma kamũhari ka 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũhotana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩ, no mũhaka tũkorwo twĩna gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. No nginya tũkorwo twĩna gũkirĩrĩria nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũcũthĩrĩirio nĩ andũ mahana ta itu inene mũno. Rĩrĩa twanerwo ndeto icio twĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ arĩa maragũcũthĩrĩria kũrĩa ũrĩ. Aca, onakorwo acio nĩ tũkwenda mone Jesu mwega thĩinĩ witũ rĩ, mone mĩtugo mĩega thĩinĩ witũ rĩ, no ũrĩa kiugo kĩu kĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ita inene ta acio twaina haha, arutwo 12, atĩ gũtirĩ watithirie kana agĩcoka na thutha. Momĩrĩirie nĩgetha marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Na rĩrĩa maikarĩte matu-inĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ maragũcũthĩrĩria, nĩ maranjũthĩrĩria, Marore kana nĩ tũkũhotana, na nĩkĩo maandĩko maya matigirwo ma kuonania ũrĩa mekire. Na rĩu ona nĩguo ngũragia andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, korwo gwakinya ihinda rĩaku rĩa gũkua rĩ, mũtũrĩre waku ũrĩa ũtũrĩte rĩ, no ũkorwo wĩ kĩonereria. Angĩkorwo Hana nĩ arathire ũguo nginya aratorio, nani nĩ ngũtoria. Kĩrĩa kĩngĩtũma kũmenyeke ũguo nĩ mathĩna marĩa wanagerera thĩinĩ wa Ngai na ndũigana gũkana. Andũ arĩa angĩ mũriganĩtie nao makona mabataro mangĩ, makona ikeno ingĩ, magathiĩ magagũtiga, no we ũkĩrũgama, Mwathani arogocwo. Koguo andũ acio nĩ matũcũthĩrĩirie, na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ona ngũkira ngona atĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa ndanaria, marĩa ndanarutwo nĩ mami witũ rĩ, marĩa anathomithia na kũrĩa guothe ananyonia rĩ, na mangĩ ndanona rĩ, githĩ ndũkũmenya onake no akĩrĩ wa itari rĩu rĩa gũcũthĩrĩria. Ndĩracũthĩrĩria Bethi nyone kana nĩ ũgũtoria kana nĩ ũgatoria, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩmo ndagerire thĩinĩ wamo na ngĩhotana. We nĩ ũkũhotana kũrĩa guothe ũragerera rĩ, we nĩ ũrĩtuĩka ũmwe wa kũhotana. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, Paũlũ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wanyarirĩkire nĩ Paũlũ. Atũmwo acio angĩ rĩ, mathire ihinda rĩnyinyi makĩũragwo, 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 no Paũlũ erirwo no mũhaka onio maũndũ marĩa arĩnyamarĩkĩra nĩ ũndũ wamo. Na nĩ kuonania Ngai witũ nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Ngai ahingagia ciĩranĩro, i njega kana njũru, Mwathani nĩ ahingagia. Atĩ nĩ erire Paũlũ we nake nĩ agathĩnĩka mũno ihinda rĩrĩa egũtũra, na nĩ ekũhunjia na thĩna mũingĩ mũno. Noguo no gwakinyire ona atũra mĩaka mĩingĩ. Na ithuĩ no tũrore tuone atĩrĩ, Paũlũ ndarĩ ũndũ atoneke. Paũlũ agathũkĩrwo nĩ ngari, nĩ meri. Paũlũ agathiĩ akahũrwo, akaharũrũkagĩrio kũndũ na ngoroba ekĩrĩtwo gĩkabũ. Githĩ ndũkũmenya andũ no makoiga makati ĩyo atwĩrire nĩ Mwathani wamwĩtire. Mwathani amwĩtire anyamarĩkagio, ĩyo konekaga ta atarĩ wa ma nĩ maũndũ marĩa aragerera. Koguo gũthĩnĩka rĩ, ti kuonania mũndũ ti wa Ngai kana ndarakenia Ngai. Paũlũ ona rĩrĩa athiaga na andũ rĩ, na akĩmera meri tigai gũte indo, ngari meri ĩno indo no ikũra no andũ matiũra. Akinya harĩa andũ makiuga atĩ ũyũ nĩwona mũndũ mwĩhia ahĩtirwo nĩ kũrĩra rũĩ-inĩ ruoka kũrũmwo nĩ nyoka. Nĩ mũraririkana rũgano rũu? Paũlũ akĩrũmwo nĩ nyoka, no kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩamwĩrĩte, Paũlũ nĩ amenyaga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩamwĩrĩte atĩ no agakinya Roma na no akaria Roma. Kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Ona nĩ arũmwo nĩ nyoka, nĩ amenyaga ndangĩkua tondũ Ngai nĩ wa ciĩranĩro. Na rĩrĩa naribaribire nyoka ĩyo, ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai ahũthĩre ũndũ ũcio wa Paũlũ we akĩhunjia kũu marĩ Melita. Ngai witũ aroheo ũgoci. Koguo Ngai witũ angĩkorwo ũndũ ũrĩa eranĩire no ũkahinga, bata nĩ tũmenye atĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ no mũhaka tũteng'ere na kĩĩrĩgĩrĩro, tũcũthĩrĩirie, nĩguo tũrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, tũcũthĩrĩirie, na nĩguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩroiga tũcũthĩrĩirie Mwathani Jesu ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkia wa wĩra thĩinĩ witũ. Rĩrĩa tũrerwo tũcũthĩrĩrie rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, he maũndũ twerwo tũtige gũcũthĩrĩria, tũcũthĩrĩrie kĩndũ kĩngĩ. Koguo maũndũ marĩa marakũhĩtanĩra kana marĩa marathũkana kana marĩa marathiĩ na mbere rĩ, Mwathani arenda twage gũcũthĩrĩria macio, tũmũcũthĩrĩrie tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra na nĩwe mũrĩkia waguo. Mwathani akumio. Na nĩ mũkũmenya wega atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo, nĩ kuonania atĩ wĩtĩkio witũ tondũ Jesu nĩ aroka rĩ, maitho maitũ matige kũrora kũndũ, na ngoma nĩ egũkũrehera maũndũ ma kũrora. Ngoma ĩgũkũrehera maũndũ, ũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, ũkĩrire rĩngĩ ũkiuga Mwathani arogocwo, Jesu nĩ mwega, Mwathani arokumio. Ũtanauma gwaku, ũtanakinya bara harĩa ũgũthiaga rĩ, ũgakora nĩwatũmĩrwo andũ a gũkũrakaria o rĩo, ndeto iria uma nacio ũkaigua nĩ cioka. Koguo no nginya ũtue itua rĩa kwaga gũcũthĩrĩria marĩa makũrigicĩirie. Ũtue itua rĩa gũcũthĩrĩria Mwathani Jesu, tondũ kĩrĩa gĩatũmire athuri aya na atumia arĩa manakua thĩinĩ wa Mwathani mahotane rĩ, nĩ tondũ nĩ macũthagĩrĩria na maitho, magacũthĩrĩria maũndũ marĩa me mbere yao, makaga kuona marĩa maramathumbũra. Na rĩu koguo ithuĩ na ithuĩ tũgacũthĩrĩria, you know, na tũkona atĩrĩrĩ, harĩa mbere rĩ, he kĩrĩa njĩrĩgĩrĩire, he kĩrĩa njũthĩrĩirie, na koguo niĩ ndĩrona mbere ya mathĩna maya Mwathani arokumio. Na rĩu ona gũkũ thĩ rĩ, thĩinĩ wa Hibirania igĩrĩ kamũhari ga ikũmi rĩ, ĩroiga ũrĩa Mwathani Jesu atoranirie na akĩrehe andũ aingĩ, agĩcagũrwo arehe andũ aingĩ thĩinĩ wa ũthamaki. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio rĩ, ona ithuĩ tondũ Roho Mũtheru atũũraga thĩinĩ witũ rĩ, nĩkĩo tũkũhota gũthiĩ na mbere, nĩkĩo tũkũhota kũũmĩrĩria o nginya tũtoranie, nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩngĩ tũcũthĩrĩirie, nĩ tũracũthĩrĩria ũrĩa Mwathani angĩka. Mahinda marĩa Paũlũ athiaga, nĩ auga atĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Mwathani arute, nĩguo acũthagĩrĩria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, ithimo inya na mũhari wa ikũmi na igĩrĩ na wa ikũmi na ĩmwe nginya ikũmi na igĩrĩ, atĩ nĩ kũrutwo ithuĩ tũrutĩtwo mũthiĩre thĩinĩ wa thabu. Rekei tũthome thĩinĩ wa Thimo. Thĩinĩ wa Thimo mũrango wa inya na mũhari wa ikũmi na ĩmwe nginya ikũmi na igĩrĩ. Nĩnguonereirie gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ya ũũgĩ wa ma, ngagĩkwerekeria mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa mĩerekereru. Rĩrĩa ũrathiĩ, makinya maku matingĩhĩngwo, matingĩhĩngĩcwo, ona wateng'era ndũrĩhĩngagwo. Koguo nĩ Mwathani ũroiga atĩ ithe wanyu rĩ, mwana ũcio, mwanake ũcio aragĩrio atĩ nĩ arutĩtwo, na ithuĩ nĩ tũrutĩtwo nĩ Mwathani mĩthiĩre ĩrĩa tũrĩthiaga nayo. Na wona twathikĩrĩria Mwathani rĩ, tũthikĩrĩrie ũtaro wake rĩ, nĩkĩo gĩtarĩtũmaga tũhĩngwo, tondũ nĩ arĩtũheaga maũndũ marĩa arenda twĩke, na nĩgetha tũtikae kũhĩngwo. Akorwo nĩ mũndũ mwacemania nake ũrenda gũkũruma rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, kĩu no kĩhiga kĩarekio hau. Roho Mũtheru agakwĩra atĩ kĩu kĩhiga gĩgĩũka, wĩmenyerere ndũkae kũhĩngwo. Ũrĩa mũndũ athiĩ gũkwarĩria, ũkamenya atĩ we ndũgũteng'era ũkeyũrĩrie, nĩ tondũ nĩ wamenya kĩu no kĩhiga kĩngĩ kĩagũithio hau. No angĩkorwo ndũrathikĩrĩria ũrĩa ũrerwo, ndũrathikĩrĩria mũkwĩri, we ũrathiĩ na njĩra rĩrĩa mũkwĩri arakwĩra, ona ndũramenya, ona ndũratwarana nake, nĩ ũtigirwo na kũrĩa thutha. Watigwo na kũrĩa thutha rĩ, onakorwo nĩ njĩra rĩ, ndũrĩmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũkwĩraga mũgere, tondũ Roho Mũtheru nderũgama hau angĩkorwo wetinda itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Roho Mũtheru ndetwarana nawe. Nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩ, nĩ ndirikanaga twĩ Kenya niĩ ngĩkũra, na kũu twakoragwo rĩ, nĩ gwakoragwo akũrinũ maraina na andũ arĩa metagwo a maĩ maingĩ a nguo ndaihu. Na ingĩakorire gũkĩinwo, niĩ ndariganagĩrwo nĩ kũrĩa ngũthiaga ngarũgama ngamerorera makĩina. Rĩu akorwo tuma na mami rĩ, ona nĩ ndigirwo ndĩracoka kũmũcaria andũ-inĩ, tondũ nĩ ndigirwo ngĩrorera harĩa. Noguo nĩguo Ngai witũ atarenda twĩke, atĩ akorwo nĩ Roho Mũtheru mũratwarana, no nginya onawe ũmenyagĩrĩre atĩ ikinya gwa ikinya ndũretĩkĩra mũtigane na Roho wa Ngai. Na kĩrĩa kĩngĩtũma mũtigane na Roho wa Ngai nĩ gwĩka maũndũ marĩa matamũkenagia, nĩ gũthiĩ na njĩra iria itamũkenagia. Rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ona kũrĩa ũrahĩngwo nĩ mahiga rĩ, ũmwe agũtigire, koguo nawe ndũrona ihiga rĩgĩũka, tondũ we nĩwe wa gũgũtwara, we nĩwe wĩna mabu ya kũrĩa mũrathiĩ. Mwathani arogocwo. We nĩwe wĩna mabu, na koguo nĩoĩ harĩa hena kona, nĩoĩ harĩa hena mũtaro, nĩoĩ harĩa ũtangĩhota kũrũga. Koguo nĩwe ũkwendwo ũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria, ũthiĩ maitho maku mamũrorete, na nĩgetha ũkamũthikĩrĩria, ũkaigua ũrĩa aroiga, na nĩgetha mũtwarane. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya mĩrongo ĩna na mũhari wa mĩrongo ĩtatũ nginya mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩyo yugaga ũhoro wa atĩ andũ Reke tũthome ndige rĩngĩ ndirĩ ndakua nyandĩkĩte na gĩthweri tondũ na gĩthũngũ tondũ ndahota kuga ndeto atarĩ cio. Thĩinĩ wa mũrango wa 40 wa Isaya na mũhari wa 31 anake onao nĩ makorwo na hinya, nĩ makorwo nĩ hinya na mano no no nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, ona andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno, no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya, nao arĩa morĩtwo nĩguo makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Mwathani arogocwo atĩ ona no gũkinya ihinda rĩrĩ gũkinyĩte maũndũ moru mũno, andũ othe no morwo nĩ hinya, andũ no mateanĩrie, andũ no nginya no morwo nĩ hinya, ona anake arĩa metagwo nĩ ihoti tondũ wa hinya ũrĩa menaguo no morwo nĩ hinya. No kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, no mũndũ wa Ngai, haleluya, hey, mũndũ wa Ngai atĩ ũcio ndakorwo nĩ hinya. Arĩa metagĩrĩra Jehova acio nĩ arerũhagia hinya wao. Akorwo no tũmenye atĩ nĩ tũkuĩte mwerũhia wa hinya, Mwathani arogocwo. Korwo twamenya atĩ ithuĩ nĩ tũkuĩte mwerũhia wa hinya, koguo rĩrĩa ndaigua ta ingĩringĩka, rĩrĩa ndaigua ta thĩna waingĩha, ngaririkana atĩrĩrĩ, atĩ mũnyongereri wa hinya rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩmũkuĩte, koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩũrwo nĩ hinya. Ona ũcio marorwo nĩ hinya, ona arĩa marahana ta mangĩtharũka, ona arĩa maratiga kĩhonoko nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrerwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ angĩ mareka, kana ũndũ ũrĩa angĩ moigire, niĩ ndingĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ mũheani hinya arĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, ngĩthiĩ kũrĩkia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 4 na mũhari wa 7, Paulo nĩ aroiga, oigire maũndũ matatũ, atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio, akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie ihenya, na akoiga atĩrĩ, nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio. Maũndũ macio matatũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũtũria rĩ, no mũhaka tũrũe, kwĩna mbara ĩkũrũo. Ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ atĩ wonaga ta hatarĩ haro rĩ, gũtirĩ mbara rĩ, kwĩna mbara ĩkũrũo, na mbara ĩno ĩrarũo rĩ, nĩ ithuĩ tũkũrũa, na no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, tũrĩ a kũrũa mbara njega. Rĩu akĩrũa mbara njega rĩ, nĩ gũkĩonania kwĩna mbara ĩtarĩ njega ĩngĩ. Mbara ĩtarĩ njega nĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nduĩka nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito atĩ mũtikanae kũharwo nĩ gwĩtonyagia maũndũ-inĩ mene. Ũcio nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa either rĩa Jakubu kana Petero, ũmwe wao, atĩ mũtikanae kũharwo nĩ ũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Koguo kwĩ mbara ũngĩthi kũrũa ĩtarĩ yaku, kwĩ mbara ũngĩthi kũrũa ĩtarĩ njega, no tũrerwo mbara ĩrĩa tũngĩrũa, tũrũe mbara ĩrĩa njega, na twarũa tũmenye atĩrĩrĩ, tũrarũa tũrĩ iteng'era ihenya-inĩ. Koguo harĩa tũrarũa tũtigũtiga gũteng'era, tũtigũtiga ihenya, tondũ twĩna ihenya rĩigĩtwo mbere itũ na no nginya tũrũe. No nĩ twaigua atĩrĩrĩ, kwĩna haro ĩrĩa ĩkũrũo na nĩ tũrĩ kũrĩkia ihenya rĩrĩ na wĩtĩkio nĩ tũgũtũria wĩtĩkio. No nginya maũndũ maya matatũ tũmatũrie na ũndũ wa kwĩrega. No nginya twĩrege mĩĩrĩ itũ, no nginya twĩrege maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, na kwĩna wĩra wa kũrutwo, na wĩra ũcio koguo no nginya tũnoge. Ti ũhoro wa kũnengagĩrĩrio. Nĩ Kenyatta weraga andũ atĩ wĩyathi ndwanenganĩrĩirio na gathani. Koguo rĩ, na cũcũ atindaga agatwĩra ũrĩa warũĩirwo. Koguo no hena kũrũa kwĩho, no kũrũa gũkũ rĩ, tũrarũa twĩna ũrĩa ũratũteithia kũrũa, toguo tũtingĩhoteka. Akorwo nĩ tũkũmũcũthĩria tũtingĩhoteka. Andũ a gũkũ mendaga maũndũ ma raithi raithi. Andũ gũkũ matiendaga kũnoga Mwangi. Ona irio rĩ, andũ mathiaga makagũra irio ciĩ kĩrĩa ciĩ maratathi, ciĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ nduge ici. Koguo woka rĩ, no microwave ũgũikia irio ikaeka atĩa, ikahiũha. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũruga irio kuma kĩambĩrĩria. Ona aruga mũndũ arakũria atĩ ũrarugire from scratch, ũrambĩrĩirie waru ciĩ njĩthĩ ũraruga, ũhoro ũcio ũkaiguĩka wĩ mũnene mũno. Na kĩndũ kĩngĩ, tũtikoragwo na thaa, tũrenda kũruga na microwave na ihenya, ũhoro ũcio ũgathira. No ũngĩkarora na irio iria ũhiũhĩtie na microwave, no ũĩ ũtiganu wa irio hiũhie na microwave na iria ihiũhĩtio na riko? Ũtiganu nĩ kĩ? Ũngĩciga hau cierĩ, irio cia microwave ihoraga ũtarĩ ũrarĩkia kũrĩa. No irio iria ihiũhĩtio na thaburia kana ikarugwo na thaburia, irio icio no ngĩrĩa ũkũrĩa ũnine irio ciaku irĩ o hiũ. Na nĩkĩo mwathani atarenda ũhoro wa no mũhaka wĩra ũyũ tũrũĩrĩre, no mũhaka ũhonokio. Ĩkaĩ ũngĩkĩrĩhwo kĩndũ angĩkorwo na ma ndũthiginĩire na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, na abaũrũ arĩa manyaririrwo na makĩambwo na magĩkwo marĩa mangĩ mothe, mũkarĩhwo irĩhi rĩiganaine. No nginya twĩrutĩre, na no nginya twĩ ona ithuĩ twĩrutĩre, na nĩgetha rĩrĩ, na nĩgetha twarĩkia kũruta wĩra ũcio wothe rĩ, tũkerwo nĩ tũhurũke tondũ nĩ twaruta wĩra mwega. Mwathani arogocwo. Jesu thĩinĩ wa Johana 17 kamweri ka inya nginya 8 rĩ, augire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ngocithĩtie awa, na nĩ ndĩkĩtie kũrutwo, nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire niĩ ndute. Jesu akiuga wĩra ũrĩa aheirwo arute nĩ mwathani nĩ arĩkĩtie wothe. Koguo rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, atĩ kĩrĩa gĩothe mwathani akũhete gwĩka, kĩrĩa mwathani ahete gwĩka, rekei twĩke na wĩhokeku wothe, na nĩgetha tũkĩrĩkia wĩra tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ twaruta wĩra mwega, na nginya irĩhi nĩ tũkaheo. Ngĩrĩkia, he mũndũ waririe thĩinĩ wa nĩ London, nĩ ndĩrathomaga handũ, arĩ mũteng'eri, na rĩrĩa agũire rĩ, agũire atigĩtie ndagĩka, atigĩtie ndagĩka seconds 15 ihenya rĩa rĩa 400 meters, na rĩarĩ semi final. Na rĩrĩa agũire, atĩ nĩ aiguire mũgambo ũtarĩ wa kawa, nĩ aiguire kana ta he mũndũ wĩ hamwe nake, na mũndũ ũcio aiguire wĩ hamwe nake rĩ, aiguire amwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩra ũteng'ere, twambĩrĩirie ihenya rĩrĩ hamwe na no tũkũrĩkia. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩthiaga waigua tongĩũrwo nĩ hinya, Ngai witũ arotũma gũkorwo ho gwake, kũrokũtũma hinya wake ũiguage ũgĩkwĩra atĩ nĩ twambĩrĩirie ihenya rĩrĩ nawe na no tũkũrĩkia. Koguo ndũkae kũrwo nĩ hinya, no tũkũrĩkia. Nĩ okĩrire na ithe ũrĩa warĩ ho rĩ, nĩ okaga akamwĩra atĩrĩrĩ, we tigana gũtinda ũgĩteng'era, ona tigana narĩo, tondũ rĩrĩ, nũ ũtakĩũĩ atĩ we nĩwe champion, nũ ũtoĩ nĩ wanahotana, ndũrĩ kĩndũ ũrenda kuonia andũ. No agĩũkĩra akiuga, rĩrĩ no ngũtoria, mwathani arogocwo, rĩrĩ no nginya ndeng'ere nginya hutie rũrigi, no nginya nginye. Na rĩu kũrĩ na mĩgambo ĩrĩũkaga ya andũ marenda gũkũiguĩra tha, magakwĩra ona wanaruta wĩra wa Ngai mũno, tigana naguo rĩu, no ona no ũkarĩhwo kĩrĩa ũrutĩte wĩra. No na ithuĩ ndahoya atĩ nĩ tũkuga aca, tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra kũhotwo o nginya tũhutie rũrigi. Mwathani arogocwo. No nginya tũrĩkie tũhutie rũrigi. Na ngĩrĩkia, rĩrĩa waigua ta worwo nĩ hinya, nĩ ũkwendwo ũthiage ũgetha mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya ũkamwĩkĩra hinya, tondũ angĩkorwo nĩ ũkwenda andũ magakũririkana, ta rĩu ingĩũka ngwĩre atĩ we tiga kũrwo nĩ hinya, ndũgacoke na thutha, kaũndũ kau we mwathani nĩ egũkũhotanĩra. Ingĩkorwo ngĩthiĩra kaũndũ kau, ona niĩ ndingĩtĩkĩra kũhotwo, akĩrĩ nĩ ndĩrakwĩrire, koguo no ngwĩrutanĩria. Koguo rĩrĩa rĩothe tũrĩkoragwo tũkĩũrwo nĩ hinya, caragia mũndũ ũtarĩ na hinya, na nĩgetha ũmũhe mwĩhoko. Nĩ ũndũ wa mũhe mwĩhoko, onawe no ũkũgĩa mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Thimo atĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũĩ onake no agakundio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mũndũ ũngĩ hinya, onawe no ũrĩkorwo ũthirĩte no ũgekĩrwo hinya. He karũgano twaheagwo Kenya tene getagwo rĩrĩ, Rũgendo rwa Mũgendi. Nĩ kabuku getagwo Rũgendo rwa Mũgendi. Andũ arĩa akũrũ no gũkorwo nĩ mathomete karũgano kau. Mũgendi rĩ, mathiĩ rĩ na mũthiritũ rĩ, Aigua tanogire mũno amwĩraga mũthiritũ ta ndirikania. Nĩ atĩ amũririkanagia atĩ kũu tũrathiĩ kwĩna ũkĩ, kwĩna iria na kwĩna nyama. Aterwo ũguo rĩ, akagĩa na hinya agathiathia. Aigua atarorwo nĩ hinya akoria mũthiritũ ta ndirikania. Na ithuĩ rekei tũtuĩke athiritũ a kũririkanania atĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera no marĩkinya mũico na no tũrĩtuĩka a kũhotana. Onakorwo nĩ ta mĩakĩre ĩrĩa tũrenda gwaka, andũ maigua ta morirwo nĩ hinya ta gũtindĩrĩire mũno rĩ, merage atĩrĩrĩ atĩ no tũrĩtoria na no tũrĩingĩra nyũmba ĩrĩa mwathani egũtũteithia. Koguo no nginya tũtuĩke a gwĩkĩra na hinya, na ithuĩ twekĩra na hinya na ithuĩ no tũrĩgĩaga na hinya na no tũtikathirwo nĩ mwĩhoko. Ngai witũ amũrathime. Baba, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera baba. Mwathani, rũcinĩ, mĩarahũko ya ũmũthĩ, ndatiganĩria andũ aku harĩ we. Atĩ kiugo kĩu watwarĩria kĩroikara gĩkĩpenyaga mwathani. Kĩroikara Ngai witũ gĩgĩtwarahũraga. Na nĩgetha tũmenye twĩna haro, twĩna haro tũkũrũa, twĩna haro tũrendwo tũtoranie, twĩna ihenya tũrateng'era, na nĩgetha twĩyaũre maũndũ mothe marĩa mangĩtũritũhĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu nĩgĩoka na ũrĩa Ngai angĩenda angĩenda gĩtũkinyĩre nĩgetha gĩtũteithie tũhote gũthianga. No rwĩmbo no rũtũririkanie atĩ mwathani nĩ auga atĩ mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩrĩa ndĩ mbara-inĩ kana nĩngehotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kwĩhotanĩra nyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ũguo ũhoro wa gũcũthĩrĩrio wĩ wĩho atĩ kana nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ngwĩhotanĩra nawe kana nĩ ũkwĩhotanĩra nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra. Naguo thabarĩ ĩrĩa ĩthiagwo nĩ thabarĩ njega tondũ nĩ thabarĩ ya ya kwĩrĩgĩrĩra. Mũndũ wothe wĩrĩgĩrĩire ũndũ ndahũmaga. Noguo twaririkanio, ona kũririkanio nakuo nĩ kwa bata na gwĩkĩra na hinya. Tondũ rĩu mũndũ angĩkorwo ateng'erete ũmwĩre we ndũngĩhota gũkinya, mũndũ ũcio no kumĩra raini uge nĩ rĩakĩrema. No angĩkĩrwo hinya rĩ, na augĩrĩrie nĩkĩo andũ mathiaga gũcangithio kĩ ihenya-inĩ, teng'era teng'era na hũmĩte. Ndarĩ mũteng'eri tene no ndacokire ngĩrwo ndigane narĩo, ndagũthĩtwo nĩ bunda. Tondũ bunda mũndũ ndahũrwo mbica rĩ, ndarĩkia ihenya rĩ, ĩkahana tarĩ mũndũ ekũhũrĩtwo ya x-ray. No mwarimũ wa ihenya tigana narĩo. No nĩ rĩarĩ ihenya nĩ rĩega mũno rĩrĩa mũndũ arateng'era. No nĩ hinya, no rĩendaga perseverance. Mũndũ egũikara o agĩteng'agĩra, atekwenda kũmenya arĩa angĩ, we no gũthiĩ, no gũthiĩ, no gũthiĩ. Na nĩ egũthiĩ na eke atĩa? Na arĩkie. O akiugagĩrĩria o kahora, teng'era, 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 agathiĩ na akarĩkia. Nĩ kiugo kĩega mũno, Ngai akũrathime ndungata ya Ngai, tondũ nĩ gĩa gũtwĩkĩra hinya atĩ no twetereirwo kana nĩ tũkwĩhotanĩra thũmbĩ ya muoyo nĩgetha tũgĩe na kũmenya atĩ ona tuoka tũtiroka bure. Ona twĩna kũu mũciĩ tũtiikarĩte o bure. Tondũ tũririkanagio nĩ Ngai nĩ mũtungatĩri atĩ ona karumbeta gakĩhuhwo to nginya kahuhwo andũ maikarĩte handũ harĩkũ. O kahuhwo ona mũndũ arĩ o toro. Mũndũ okĩra rĩ to gũkĩambata. Rĩu ona mũndũ e kũu no kũririkana hena thabarĩ na no tũcũthĩrĩirio kana nĩ tũkwĩhotanĩra kũgĩa na thũmbĩ ĩyo ya muoyo. Ngai agĩtũrathime na atwĩke wega. Mahinda maya namo nĩ tũkũruta iheo iria tũreheire mwathani na nĩ kũrĩ arĩa mangĩkĩruta na Cash App, dollar sign something EGW WC W2. W2 ya rĩu na kũrĩ arĩa megũkĩruta na bahasha, bahasha ikĩrĩ haha. Mũndũ ũngĩkĩenda ũgũbatara ĩmwe. Okay. Mũndũ abatara akiuge arabu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũrutĩrwo rwĩmbo nĩ Nyina Irimũ rwa kũruta iheo. Kinya 376 ici cia kũinĩra Ngai. 76. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara, ũrĩ hamwe na niĩ kana kũhĩtia njĩra, we wandongoria mwathani gĩa hakuhĩ, tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia, ona cio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie, mwathani wakwa ngucia ũnjikie harĩ we, reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria na niĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno, nĩ wega ũndwarage na ũnyonagĩrĩrie, mũhonokia wakwa aria no ũthikĩrĩrie, mwathani nĩwe rĩirie arĩa makwendaga, atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku, na niĩ nĩndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre, mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra, makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre, ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ na mũhera tondũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũkenia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa kiugo gĩaku, na rĩu nĩ gĩatwĩkĩra hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wiki ĩno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũrĩithagia na nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩka maũndũ mega ona ma hinya. Tũraririkana Mwathani arĩa magĩte thayũ na ũcoke kũmahe thayũ mabũrũri maya mararũo ta Gaza na kũrĩa Israel, twamaigaga moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke hinya wao na ũteithio wao, ona ũmaiguĩre tha. Kwĩna ciana iranyamarĩka na athuri na atumia, na rĩu mbara ndĩkĩrehaga thayũ no kĩrĩro na maithori na thĩna mũnene, ona ciana kwaga gũthoma na gũtangĩka kũingĩ. Twahoya Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũheana thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ona bũrũri ũyũ tũrĩ guo no twahoya thayũ waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Kũrĩa gũtarĩ thayũ tũramenya nĩ kũrĩ kuo gũtarĩ, ĩtĩkĩra kũheana thayũ. Tũkĩririkana bũrũri ũrĩa tumĩte wa Kenya, na twakũhoya Jehova Ngai nĩ tondũ waguo ũrathime na wĩke wega, tũkĩhoya nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani, ona rĩa uchumi ũgĩte na ũritũ mũnene, na ũmahotithie nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa tha ciaku. Wega nĩ tondũ nĩ ũheanĩte kĩrathimo kĩnene kĩa mbura, na nĩ ũmaiguĩrĩire tha na ũkameka maũndũ mega ona ma ũtugi. Kĩmahotithie gũikara thĩinĩ waku, matũũre makwendete na makwĩrĩgĩrĩire, nĩgetha Jehova nawe ũgĩtage kũmarathima Mwathani mwega. Bamĩrĩ ĩrĩa tũtigĩte mwena ũcio, twamaiga moko-inĩ maku ĩtuĩkĩte represented thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, marathime na ũmeke wega na makinyĩre kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩnene kĩnenehete na gĩkaihũrwo nĩ thayũ mũingĩ. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani, atũcoka kumagara Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na Jehova Ngai gũtongorio nĩwe, na rĩu tũkĩhoya nĩ tondũ wa ene gĩikaro gĩkĩ Mwathani, maheanĩre tũgĩthomagĩre Mwathani, ndungata yaku na mũthuri wake, twamaiga moko-inĩ maku marĩ tha nĩgetha ũmarathimage onao na ũkameka maũndũ mega ona ma ũtugi. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩ mangĩbatara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, maheage nĩ tondũ wa kũmenda na kũmeka wega nĩ tondũ wa Ngai wĩ tha nyingĩ Mwathani. Twahoya na macio twĩtĩkĩtie nĩ watũrathima na watwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũriũ Jesũ Kristo twanacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mũrathime. Hallelujah. Thank you.